Thengio muno muno TV na tafara yako gwathera ukagetwo Mwangi wa Maundu kune rucino rugiro gatwakia ucamania na ndagiuka na gakihoka mwiri ucio muno kwa gutwarithia na mbere na njira njega ni ndenda gutirithia ithari riokite na ni kahinda gakwa gakithira ngoro gikunenganeria gwe gaceri the presenter na DJ Jex na Kimayo the commander makorona magigutirithia na kugoca kiriu na muthenya wa muthida mugeni wa bata mugeni ukwenda tukwaria nake maundu meri matatu na mundu murathime tu na imwe na rimwe no igua ati andu aria heani tikura makoragwo na indo nyingi ni ngoro tu ikoragwo ya kuheana na ni agiuka no tondu ndikwenda kumwigota manitwa ri reke ndimwire akugeithie akwire we nweũ na kuria aumite mam tageithia ĩ ucoke urore haha kamera-inĩ ino ukire murore ritwa riaku uria wikana kuria aumite hama ritwa njitagwo Margaret Wambui Kavetu na gwitu hikite ithanga ngaima Marakeno na ndina muthuri umwe witagwo Samuel Maina Kavetu na ndina kairitu gakoragwo Germany na ndina kamwana ndi wa ciana igire na gacucu kitagwo Glenn na Morris Maina Kavetu koguo ningenagio ni ciana icio na hindi ya ndina ciana icio ni njokagiria Ngai ngatho ni tondu Ngai ni atwikire wa kuhe ciana ingi nyingi ciana 45 na ingenda kwira mwirori wa Gikuyu TV ati kuheane ti ati ni undu wina cio mundu aheanage kiria ari nakio na nikio Ngai amurathimaga ningenda gucoka hau mbere njuge ati ndokire Nairobi itakinyitie miaka ngiongerera miaka 5 thiini wa guciaro gwakwa no ni ndandikitwo 300 tege hau kawokitania miaka igana ndogite kindu ndina miaka kindu 15 au 16 ndathire cukuru ngithuka maitho ngigwa muti iguru emisho ino ya ndathi kwa baba kuri acuhaga ri ngigwa muti iguru ngikora mukuyu ndi kuri iguru ngigwa thi ngithuka maitho ndathiaga cukuru ngathoma mweri umwe ngakoma thibitari koguo ngomete thibitari 17 na mundu ria wonire thina wakwa wa maitho akoragwo Murang'a muhindi thithe mathibitari maya mangi mothe muhindi ucio niwe wokire akihura skeleton akiona tumikia tutu ni tuthuku akijira ndikana tume na ndikana sacred kurora TV uguo kana koya kindu kia white kindu ta kiu uguo riu ni ndathekagirirwo muno cukuru ni airitu cukuru na ndo ari munini ndio ndari munini makijiraga ni wora maitho ni wona ithu uri ni ithu turi kwandika migunda uri nime ngime na ni kaigwa ndina ruo ruingi muno ngoro baba ni arakarire ni ugo ndahirida ciana cia matiramenya baba ni akindwara polytechnic uthi gucora ngiremo ni gucora na ngiguo uri gutuma ngiuka Nairobi 1984 83 mweri we 8 ngiuka ngingira simple engineering work ngiabiria gwika gutuma thondekaga ngata na guthondeka album ni rio hitio icio pishagana album icio tumikuko twa album okay tumikuko twa album niguo ndagithire ku ndandikirwo 300 mweri mugima ngikombora mathari ngikombora mathari ndakomborete nyumba ya 500 5 ri ni makotoni tunyumba twa makotoni ni flying toilet flying toilet alafu niguo ndathire riu 300 ndiamenyaga niki no ndu wa kiria githini wakwa ri na nikio ndirenda kwira andu ri kiria githini wakwa ni giving na kuiguanira tha guti kindu kibata mundu wariwa ta kuiguanira tha na ndukananeane nigetha wonu ni tondu wonu ni waheo ki ni warihwo gukuthi no iguru ndukariho niguo ndathire ngiheo 300 ni ndarutaga ciringi 60 na ndiwe ni ciaki titaithi tike o kuruta nigetha ngiinuka muciiri ni ndiani na cucu ndakoria cucu mwe wa mamitu wa baba ngagura macuka ma mohindi ngohwa ngatinania ngathi gathondekithia ndaguraga kibao meri ngathi gatumithia nguo ta 4 ngathi muci ngakora mami ngamwira mami ro njethera cucu aria kuru ndimanengere ki ndimanengere nguo icio mami agakinjethera kuria ri mwana uyu ri mami agakinjethera ajethera ri ni ndakorithia cucu mena nyamu ingi ci ukunda ihu anginanyo cucu ri ngamukore gwake cucu akomaga ri uguo
ona nguo ekira na fulana agakoma ndi kanini muno ona ndiri mwana hindi iyo agakoma thi guo kanjira atiriri iciumaga iguru igikuringaga ukiunganagia tukiuma hau ngirikia ngiuka guku ngiuma kuria Mathare guku ri kanyumba kau ndaikarite ri Ngai ni akindathimire ngigithie handu hangi ndaikara niguo ndathire gwitu mucii ngikiheo mwana 1987 ndaheo mwana 1987 ni ndathire mucii gwitu riu ni ndagurire mami mugunda gwitu ni Kaharo Maragwa ngiuma kuu ngigurira mami mugunda Keno ngiuka na ngimwakira riu ndagia mwana ni ndathire 1990 ngitwo kanitha-ini ngikora pastor ucio ri akite haho guto gwiturire ni tuhumbiritwo no asirikari matihumbiritwo oe riu ndikairitu kaigana atia ngikira uguo ngimuria mutikindaria mabati maya matigarite andu makiuga atiri ni mwana muno uyu aratwira tena ni mwana ngimwira ti njirai tu gicoka makindarira gicoka Nairobi no ni mwiretu wakwa wahikire ndaikarite nake miaka 6 ni kuikahikaga kanitha ri athire kuhikira ri yari na mafatiha beretu niguo ndamwirire ngikara mieri 3 ngietha mbeca ciakwa ciari cia kiama ngioya ngithi ngigura mabati macio na ngigura miti na ngiaka kanitha no cio githira ndiraikara turagithie 2012 ri kamwe tukinyita ha 2012 ri haya dogo atiriri ati wewe watona twiri no ngega tuhito akuheto nge 45 tu 45 no rakoheire tatu tu 45 ri ndambite heo 25 riu hio blessing iyo ndaikarire miaka 5 ngacoka ngaima blessing guka sponsor riu tukiari uguo mero ndamenya turaria horo ari wa blessing ni kona ki blessing elwai tadi atiriri senesi 45 free sie dino children's home tigo riu tutareje atiriri how gabiri ha blessing how ni hanaho hau naho ni riri ndathire ku blessing ikora andu mathirite biu na blessings ni children's home ni children's home na ikoragwo ugithii na sewage ngikora andu mathirite biu riu ndakora andu mathirite biu ni 626 ndakora andu mathirite biu ri niguo ndakimanjiririe kugura tuindo guo ngeta atumia tugathie makarega amwe tugathie ngigikara nao na ngikara nao kinya mieri miaka 4 ngihuruka makiona sponsor ni ngithengu ndio matindagia weekend ndinyika ngiuma ngiona sponsor ngikathia ngiuma ndaimari no hari aratakwa magiukaga makakijira tugureki ngakimonia kiria tukugura no tia o muthenya no na tari to muthenya tondu no gukiona andu mena ngoro njega marenda guteithia haya ngiuma kuu ngitwarwo igikoragwo haria kanitha ya Gathoreki ukiingira na wanyu ukiingira njira yo ya kiria ya guthie Gathoreki ya sewage turaihoragwo hindi orwai karako orwai ngithie ngikora agi hau matari maitho matari ki andu o jufio na ndamakorire mwakirwo kundu kwa mabati kundu kwa iraga gukaingira mai na ngikora matari miringiti ngithie Ruiru kwa miringiti ngigura na mikondoro na ngitatumia angi tugithie tukiruta wira ucio ku ngaikarire miaka 2 na ngitiga pastor wa kuhunjagiria ciana icio cionje angi ni ciana nitirona angi niki na gicoka ndaikara kuu makireherwo ni ametagwo inoro makika kuu makimateithia na makiona sports makigurirwo tukari othe ningi thengu ngihera riu guku ndi ndambirie 2010 ndarikia kuria na ndaiga riu ni ndahuruka ku ni ndarikania na ku ni ndaiga mwathani ni thengio tondu mathina maria ndagiragira cio disabled ndahuragirwo kinya 3 cio tuku ngeroka na kamwe ni karwarire riu ngaiga atiriri mwathani gwika atia na ndiri mbeca ngaigua ngoro ya njira atiriri mwana waku angirwara ri we ungika atia koguo uri ungika mwana waku arwarite ri niguo gwika mwana uriku ngaimagara ngahurira mundu thimu ndumira mbeca cigana ona tutwarire mwana thibita ni ngagucokeria tondu tikuga ati nikoragwo nacio aca ni kiundu kingi thiini wakwa ngigithie ngikioya mwana ngagitwaraga ngetagirwo angi ni magwire angi ni mekire ngaguraga ningugura pampa nyamu ici cia kwana guku tondu matikire mariaga diet no nginya umenye iria mekuria riu ni ndagire na mathina maingi muno kinya kundu kumwe ndakiraga ngari gwatiriri no ngiuma na njira
oke anyitirire tu nda muthuri wakwa ndacugurikaga hindi iyo ndari na cuguri no muthenya umwe nianjiria atiriri ni kwenda kumenya kuguthiaga magika mari athuri eri na murata wake twathie kuo ri riria maingiririo guo ri kuingira kurora guo ri mathire muthe wakwa athire ndirica-ini akiambiria kurira muthe ucio akinjira akinjuria ni wiui we niguo anjuririe ni wiui ngimwira kwimenya atia agitigira hau ndaririo ndunge niguo twoimagarire riu ngigikara ku ngitiga riu 2011 ri niguo ningi riu ndiahuruka riu reka turakinyita kuhuruka ri reka twikare hau ha wari ukani wiui challenge ire tondu we ni ugitithangitie challenge iria ikoragwo nene muno kana uritu uria munene thiini wa taru ciana ici cina mawathe ri iko iriko ikoragwo iriri mwana no nginya umuheirio no amwe ni makunyitirwo marathi uguo amwe ni anene metagwo Wanjikũ matire kiro riu no nginya mekire guku no nginya mathonde challenge nditu na nakio ingicokeria muhunjia ucio ndatwarire ku ngatho ni tondu ni andeithagiriria maundu maingi muno ni andeithagiriria na Njeri ucio ri akoragwo ikionje onake aigite cionje no nake akoragwo ikionje na ona ndi cassette yake ngoragwo nayo riu twarutite cassette yo ri akiina ni undu uria arerirwo Mathare kiki nake akimenya ni akoya cionje riu Ngai agigiuka akimateithia no challenge ni nditu muno tondu mwana ucio ni etikiire ni ekire maundu mangi matirona angi ciana nini na itirona uguo ni ngatho we urona aria mamaroraga ri makomerutirie nginya aria mamaroraga ri ni aria ndari hindi yo ruteraria hindi yo aria mamaroraga hindi yo ni kwandika mundu thiko igiri acoke ki atia ore one maundu ma ndangihotana na agagutiga riu no we ugwika atia no riu mundu riu Njeri uyu ri ni erutagira maundu maingi muno tondu niguo ni ndamukora riu ni nitakumoya kumuteithiriria ni erutagira maundu maingi muno no riu gutire mundu kiarorete iguru tiganie mathi gutire ngu mathi gutire kina ciana itire na gia kuria ni murwaru tha ici hindi o gutire onau uraturora let me reke ngwire kaundu andu riria mona handu ni hathondekwo ri niguo matengeraga guka kutengerera hau no riria gwi thi biu ri ndukona mundu aca ni thumbukire muno ngikona kinya ngatwaraga ngethaga andu ngamathaithaga tuthie tu mandeithiririe kugura onakorwo ni mboga imwe kana ni karati kana ni ki no Ngai ni akiturehire riu acio ainoro magiuka makimateithia acio ngithenguta ora ndiendaga kuonwo ni nyendaga guthenguta haya tukikiuma riu tigo ndagithire riu guku ngoragwo riu ri akamule tukinyita guku ri tutambe tuikirie tucokeria ri ni gutira uhoro wa guku riu munori reke twambe tuikirie twina mutumia wa bata mutumia muthaka na mutumia ina ngoro nene tago Magidi Wambui wa Kabitu mutumia uteithia ri ni njira yake ria huthu muno ya kugoca Ngai kana korwo agiteithiriria ubu wa Ngai ene reke twambe tuikirie nitucokereria